Aya nĩ twacokereria gĩkũnjũ-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya bũrũri handũ wa rũma no gĩkorwo gĩkĩonera gĩkũnjũ-inĩ kĩa mbere maũndũ makĩgemainie na mũthĩ wa mahoya ma gĩbũrũri ona maũndũ makĩgemainie na magoti na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũrikĩrwo na mũno makĩria marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria na ũndũ wahanĩka ũgatumũra maũndũ mangĩ. Ririkana tabarĩra ĩno nĩ yaku we mwĩroreri wa Ithaka TV na mũno makĩria mwĩroreri we wĩ kũrĩa diaspora gũtigĩra atĩ ndũnakorwo ũgĩtigwo na thutha. Thiĩ na mbere na gũtũbuata na ũngĩenda twekere tabarĩra ĩno gwaku mũciĩ korokeranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ũrakĩona hau. Nĩ twakorwo tũgĩcokereria mũndũ ũgwĩtwo Gatũrũ nĩ twacokereria na rĩu rĩ kuma haha ũguo rĩ tũtigĩthiĩ kũrĩa mbunge ya gĩbũrũri. Mbunge ya gĩbũrũri gũtirĩ gwatigana na andũ hiũ, kũu andũ marũaga ta kĩrĩa nona ndegwa iria citũraga cirũaga andũ magathi kwĩrorera. Kũrarĩ na nditimũrano. Kũrarĩ ona ti nditimũrano, reke tuge nĩ nditimũrano. Na gũkĩrĩ na kana speaker wa mbunge ya gĩbũrũri mũndũ gwĩtwo Moses Wetangula nĩ aragĩkorirwo agĩkĩhurũkia andũ amwe kwa ihinda mambe mathiĩ mũciĩ okorwo nĩ mũraigua kũrũa ũthiĩ ũrũe ũthiĩ ũikanĩrie ciugo nginya rĩrĩa ũkaiganĩra nĩ ũgakorwo ũgĩcokereria. Na maũndũ maya marakĩyumĩririe tondũ gũkĩrĩ na mwahũ wa Azimio ũrĩa ũkĩrĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩ marakorwo magĩkĩenda gũkorwo makĩhagũra mũndũ gwĩtwo Sabina Wanjirũ Wachege ũrĩa nĩ mũnini wa mũhiũria wa Mũcharicha warĩa nini kũrĩa mbunge-inĩ tondũ akĩrĩ mwena wa Azimio nona no gũkĩrũga marakĩrũga na gũkũ no ndiũĩ kana nĩ kũiywo kana nĩ gũkĩrũga. Andũ aingĩ marauga atĩrĩrĩ ndĩraiguire mũndũ akiuga mũndũ ũkĩrĩti mĩaka ĩyo rĩ nĩ aretuire mũtu ena kĩbandĩ gĩa gũkorwo akiuga hihi maũndũ marĩa makoretwo makĩrorwo rĩ marĩa areka hihi kana nĩ mararũmĩrĩra watho. Kĩu no kĩo kĩũria kĩnene na ndũhĩtĩtie mũndũ ũgwĩtwo Wanja nĩ amu nditimũrano ya ira nĩ ĩrone ambunge mũgwanja nĩ marakorirwo makĩamba kũrũgamio korwo makĩrwo rĩ inyuĩ mũgũthiĩ mwĩbange rĩrĩa mũkahorera nĩguo mũgacokereria. Na ona hamwe nacio nĩ mũndũ gwĩtwo Sabina Wachege no ũyũ ũrarĩ ũhagũrwo onake nĩ arahurũkirio rĩrĩa rĩu amba ũthiĩ mũciĩ kahinda ga ciumia igĩrĩ nĩ ũgacokereria. Na mũndũ gwĩtwo Millie Odhiambo gatagatĩ ka ambunge angĩ arĩa marakorirwo hihi magĩkĩonania matakuonania mĩtugo mĩega kũrĩa mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. Na mũndũ gwĩtwo Sabina Chege tũkĩrũmanĩra na riboti wega to kũingatwo ngwĩciria nĩ araumire na nguraro. Nditimũrano ĩno nĩ ĩrarĩ na nguraro ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene tũkwambĩrĩria hau mũndũ gwĩtwo Wanja he Mũkenya. Hihi maũndũ harĩa makinyĩte rĩ nĩ mbica ĩrĩkũ ĩreyumĩririe mbunge-inĩ ya gĩbũrũri andũ mũgũkorwo magĩikanĩria ciugo na hagakinya handũ nginya handũ kũgurarania. Nĩ mwerekero ũrĩkũ atongoria aitũ moete hihi nĩ maũndũ marĩa mabataire gũkorwo magĩka ihinda-inĩ rĩrĩ? Reke njuge bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte waigua ũkĩrwo mahoya nĩ ũrabatara mahoya maingĩ tondũ andũ aya mathiĩte kũrĩa nĩgetha marĩrĩrie ũndũ maiguane kana marĩrĩrie maũndũ marĩa matwĩgiĩ no ũrathiĩ ũgakora nĩ ngundi nĩ mateke nĩ irumi andũ acio mũkamenyaga rĩrĩa tũrerorera TV twĩroragĩra nginya na njiarwa citũ na nĩ ũru mũno atĩ mwana waku agĩkwĩra no ende gũtuĩka mũtongoria wa rũciũ no kĩrĩa arona harĩa rĩ mbica ĩrĩa arona harĩa rĩ ti mbica ya ũtongoria nĩ mbica ya andũ maganĩire itĩo ndũngĩmenya kana nĩ andũ enyewe kĩbinafsi mũndũ arehe haro harĩ mwenzake kana no bũrũri tũratetera mbica ĩyo ndirona mbica ĩyo ta ĩrarĩ mbica njega tũkĩaria ma na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa ona andũ acio ndigwĩciria he mũndũ ũngĩrũa na nĩ mũhũtu ũguo thĩna ũgacokerera o harĩ ithuĩ Wanjikũ ithuĩ no ithuĩ tũrahinyĩrĩrĩka tondũ niĩ Wanjikũ na ingĩrwo ngaikia ngundi ndutĩte hinya kũrĩkia ma ũguo hũni icio ona ko magĩtũgaĩra hinya ũcio wao magagĩtũgayagĩra ona ithuĩ kanyamũ ona ithuĩ tũkĩonagio ona ithuĩ tũngĩona andũ tũngĩikia ngundi no twende nĩ mahinya twagaga to tũrĩ ahũtu. Na nĩweka wega nĩ kũgweta handũ hau ũguo hegemainie na gũkĩhũna tondũ kũrĩa mbunge-inĩ rĩ kũringana na budget ĩrĩa ĩrorete gũthomwo tarĩki 15 mweri ũyũ rĩ nĩ ministry ya kĩgĩna rĩ nĩ ĩrongereire ambunge kĩgĩna maraheagwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni cigana riboti ĩyo maraheagwo ciringi birioni 39 no rĩu rĩ nĩ marongereirwo birioni 2 igũrũ rĩu marĩheagwo ciringi birioni 41 na kũragĩtuĩka mbeca ici rĩ nĩ citwo nĩ magoti reke tuge nĩ magoti ma Kenya tondũ rĩu kũringana budget ĩgĩthiĩ gũthomwo rĩ nĩ mũgakĩigua atĩrĩrĩ mbunge nĩ marongereirwo mbeca ciao na kũratuĩka atĩ
kigina gia ciringi birioni 20.41 kirithiaga hari mishara na oho ni marakirwo wabici tondu kuratuika atiriri ambunge aria makiri na ite kuria bunge-ini ya gibururi ri gukiri na ite kana gukiri na wabici makoragwo nacio no gutiri na wabici uguo makomboragirwo makariha 50,000 o mweri uguo niguo ngathiti ya Daily Nation yugite ni ukuona ta kigina giki taru ni marongeirwo birioni 2 mbeca cikuringana nawe ri handu ha gutwarwo kuria bunge-ini ya gibururi ri na kuona ndondo hiu na guikaniria na kuhagura na kiri ni ukuona ta hari ndondo ungi magie ni gukorwo magika mbere ya kwariria maundu ta maya marathi kwariria maundu ma kuhagura mundu hehi ni ukuona ta he ndondo magie ni gukorwo makiariria na ni undu uriku we ungienda makorwo makiariria handu ha maundu ta macio ni toria ngugite mbere thaa ici bururi witu hari ukinyite tutiagirire gukorwo tukiaririria undu ungi tiganda ithe bata witu ni mutu Wanjiku ithe twahunio mundu mau mangi mothe reke merehage tondu ndigwiciria no matutige ithuĩ tũrĩa ahũtu atĩ mathi gututetera magacoka magathie o kwihunia nda ciao tukieria ma Wanjiku ithuĩ no kũninwo tũraninwo na ithuĩ Wanjiku ni ithuĩ tũramathura no ithuĩ tutindaga azin utiga mawĩra maku mothe ugatinda ũkĩhĩa riũa ugatinda na ng'aragu ciaku nigetha mũndũ ũyũ mũingĩria gutetere no akinya harĩa mbere ugakora niwe mwenyewe uretetera tukarigwo atiriri kĩbũrũri witũ wa Kenya urorete ha na ngoria atiriri kimutangi tuiguira thai misare yo murauga yongererwo ikirugamirira taxi ino handu haithu gukorwo tukihinyiririo na tutire tukiaria no utanathie muno ri mundu gwitwo President William Ruto kana mutongoria wa bururi William Ruto ni arakorirwo akihe mukana kiumio giki arakorwo akihe mukana ambunge aria matakanyita mbaru watho wa kugerwo kwa magoti arakiuga uria tondu ningakorwo ngirorera na ni king'ang'a-ini uria utagakorwo akinyita mbaru ndakanoke kuri ni anjire ati ni arabatara mbeca cia guthie gukuria itura riake ni kwagiriire kana mundu gwitwo President William Ruto ni ukuona kuringana nawe ni arahuthira mahinya make uria gutagiriire ni reke njuge hakwa ndita Wanjiku he maundu ndirona matirathie wega tukiaria ma tondu ndungihe freedom ya gwika undu ucoke o the same person uke unith written tondu ni ngurigwo kana nguhuthira freedom yakwa kana threatening yaku ni ngurumirira na angikonde rungu rwaku ri ngubocwo ngurumirire ona ngimenyaga ndirarumirira makinya maria matagirire koguo hau ni ndita mwana inchi ri guti freedom ya huthika na twi bururi we na freedom koguo hau reke njuge munene witu William Ruto ni ndamwihoya reke maundu maria ma ku discuss tiga kurora mundu ucio ati arari azin ambunge acio ni ithuĩ twamathurire na twathire kumathura nigetha matutetere no angikorwo we mwenyewe niwe macinani-inĩ na niwe uramenya maundu maria marathi na mbere athi haria akaguthwo mutwe ri mundu ucio na ndangikorwo na hinya wa kundetera na ni ndamutumire na ni ndimwandikite gwiciria mundu gwitwo Wanja no wega tuwe kamweke ga gukorwo tukihe Mukenya mweke wa gukorwo agituhe mawoni make mege maine na ndereti ino wona twacokereria ri gwiciria turorete gukorwo tukiinikiriria indi maundu mario mbere itu ni maria maingi na mega no mweke ucio tuwe wa gukorwo tukihe a Kenya makorwo magiturekereria mawoni mao mege maine na ndereti ino tugicokereria ni tuguthie na mbere riu maundu mangi ma Sabina ri Sabina taru Sabina ni turigagwo ona uria gwathia tondu Sabina rathuritwo na kiama kia Jubilee riu agakorwo tita akoragwo Jubilee koguo stimuru wakwa na gatungikorwo tukimwehoka tondu riu athire kiama-ini riu kiria giatuma kiratwirira maundu tutari namo Sabina Chege Sabina Chege ti muru no nake nathie kurugaruga uguo ni ikare handu hamwe akae pahali pamoja kama ni kwa Jubilee akae Jubilee iyo tutimuthuire tondu nio magituterera bururi-ini ni ndirona haro cio ta haro cia uteti ici cia Sabina Chege ni maundu moteti na handu akwariria ithata riri ri magirire gukorwo maikarite thi makiaririria maundu ma bururi uria bururi urathie na mbere na gukura kuria bururi anini na kurora murimi munini na no akiguira mawoni ma a Kenya macio ni mawoni mao mawoni macio mao matihutanite undu wothe na ceceni ya Ithaga TV ona kana ithui enyewe na nawe gatukorwo tugithie na mbere tondu ru maundu macio ma magoti tutingirekereria tondu na gukiragwo na mutwarwo ni rui enyitagirira marigu ona akimenyaga ona marigu macio no ma kumunyuka na twarwo ru ri
tukiuge atia riu tukiuge atia ke tutigutenderia muno hau haya nĩ wega tukorwo tukihutĩrĩria tondu twahutĩrĩirie maũndũ mege maine na rũhonge rwa wendia wa ndawa rwa KEMSA o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũthũrimi wa ũkinyanĩru wa indo rwa KEBS o ũndũ ũmwe na Shakahola nĩ tũhutĩtie tabarĩra ĩno ya bũrũri handũ wa rũma rĩu kĩndũ tũgwĩka rĩ nĩ kũhutĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie thutha ũcio. Yes, na no wega twambĩrĩrie kũrĩa rũhonge-inĩ rwa wendia wa ndawa rwa KEMSA. Kũu nakuo rĩ mũndũ ũgwĩtwo Josephine Mburu ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri kana ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ. Yes, nĩ akorirwo agĩkĩthiĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩtongoretio nĩ Senator wa kũrĩa Uasin Gishu gwĩtwo Jackson Mandago akĩerethera atĩrĩrĩ nĩ atĩa gwathire na mbere. Ĩndĩ we akĩaria rĩ akorirwo agĩikĩria mũndũ gwĩtwo kana agĩikĩria mũndũ gwĩtwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Mr. Tum akiuga we akĩandĩkwo wĩra rĩ akorete kũrĩkanĩtio na maũndũ ma procurement ĩno rĩu we rĩ we nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo mũndũ gwĩtwo Wanja ndũhĩtĩtie tondũ ona arauga thimũ nyingĩ iria akorirwo akĩhũra gatagatĩ-inĩ kau. Ngathĩti ya Daily Nation mũthĩ wa gatatũ page ya 10 nĩ ĩrakorwo ĩgĩtambũrũkia wega akiuga atĩ ndarĩ na mahinya ma gũkorwo akĩrekereria mbeca na njĩra o yothe thĩinĩ wa ngukumi ĩno ĩrĩa maratũngirio na ũndũ wa mwanya akiuga atĩrĩrĩ gũbutwo gwake rĩ akuoneire TV na akiuga atĩ nĩ macemanĩtie na President William Ruto na ndagweteirwo ndũ kĩroko kĩu nĩguo acoke imagine ũkĩona kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ wĩ mũbute wĩra ũcio nĩ uge wake. Ũguo nĩ kwĩra mwĩroreri wa Ithaga TV na mũno makĩria wĩ diaspora nĩ atĩ nĩguo agĩkorirwo na kũrũmĩrĩrwo kwa riboti ĩyo na nĩ agĩthire mbere ya Senate na agĩtetera we mwenyewe akiuga rĩu we na mũndũ ũgwĩtwo Terry Ramadhani onma nĩ kũhũthĩrwo mahũthĩrirwo na no wega kiure gĩkĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩroria kwĩ mũgeni witũ kũringana nawe rĩ nĩ ũkuona tarĩ ma harĩ na maũndũ ma ngungo makoragwo magĩthiĩ na mbere maũndũ megemie ngukumi tondũ kwarĩ na NYS ũkoretwo na ngukumi nyingĩ mũno makĩria ũndũ ũyũ ũhanĩkaga makahuha biringi ũgathiũrũrwo ũgathira. Nĩ ũkuona ta hena ũndũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere ministry-inĩ ĩyo kana nĩma nĩ andũ ta igana ũna guo atano meiyaga mbeca na agakorwo nĩma nĩo maiyĩte na magabutwo na ũndũ ũcio ũgathira. Nĩ atĩa gũthiaga na mbere kũringana nawe? Nĩkĩo magoti ma Kenya meho nigetha rĩhia rĩothe rĩgetagwo rĩhia ũtakũmakania nini wa Njikũ kana no angĩkorwo nĩ ihĩtia rĩonekana wagĩrĩire gũtuĩrwo according to ihĩtia rĩaku tondũ ndawa nĩ cia mũingĩ na in fact nĩ tũracaba mũno nĩ ũndũ wa kwaga ndawa na hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo na rĩhia ta rĩu ũgacoka ũkaga kuoerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩru ũgetetera na kwaria ma nĩ kũronekana nĩ ma ũira wa ma kĩndũ kĩu nĩ kĩagĩte na gũtirĩ handũ ũratuonithia kĩndũ kĩu nĩ gĩathire hana wagĩrĩire kuoerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo arĩ funzo nĩ ũndũ ona arĩa magũka methica waku no ũndũ thaa ici bũrũri ũrĩa twĩnaguo thaa ici na niĩ no hoe mũno mũnene witũ William Ruto reke ufisadi twambe tũũnine ũthire kaimana na ufisadi wathira maũndũ mothe thĩinĩ wa bũrũri nĩ magũthiĩ magĩrĩire ona ũhoro wa tax icio mũnene aragweta rĩ tax icio no cikorwo itarĩ igũrũ angĩkorwo andũ aya maraiya no mahote kũrora indo cia mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mũndũ ũrĩa weka ihĩtia nĩ atige kũrorwo atĩ kiwango gĩake kĩhana atĩa kana we azini gĩtĩ gĩaku azini we ũrarorwo kũringana na ũrĩa ũhana ndũngĩhutĩka no mũndũ ũyũ wa thĩ akorwo iyĩte irio na iya nĩ kũhũta no oragirwo. No wega gũkorwo tũkĩgweta atĩrĩrĩ kungumio kwa mbeca ici rĩ mũndũ gwĩtwo minister ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha nĩ ũkũririkana rĩrĩa ũndũ ũcio wakorirwo ũkĩhanĩka na iria ciakorirwo cikĩyumĩria atĩ Josephine Mburu hamwe na Terry Ramadhani makorwo magĩbutwo wĩra akorirwo akiuga atĩrĩrĩ mahĩtia maya maragwa kũrĩ Josephine tondũ nĩwe ũcainaga harĩa mũico rĩu nĩwe ũrahĩtũkia na rĩu mũndũ gwĩtwo Josephine akorirwo agĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ na ciũria oragia ona rĩrĩa akĩhĩtũkĩire procurement ĩno kana ĩrĩa ahĩtũkĩire maratathi maya akiuria ciũria atĩrĩrĩ haha naho haha harathiĩ atĩa nĩkĩ haha harathiĩ ũũ na nĩ akiugire atĩ ndagĩkorirwo akĩheo anja ke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kana wĩna kaũndũ? Ndirĩ na kaũndũ ingĩongerera nĩ ũndũ tũrĩ ciana njathĩki tũgwĩka ũrĩa maũndũ mabatiĩ nĩguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgakorwo na mweke. Haya ngwĩhoka tũtirerwo tũrĩkie tondũ haya rĩu rĩ tũthiĩ haha ũguo ha KEBS rũhonge rwa ũthũrimi wa ũkinyanĩru wa indo rwa KEBS
gukiri na undu urakiyumiria thuthuria wa kwirwo githii na mbere na mundu gwitwa Bernard Njera-ini ri uria wari murugamiriri munene ri no makihingirwo na no maragithomerwo thitango na nginyagia riu ri ni mahotete kuhithukia cukari uria wakorirwo ukihitukio ri rira mathire mbere ya kamiti ya Senate marugire atiriri ati cukari ndwari moko-ini ma ruhonge rwa KEBS rwari rungu rwa KRA urogoti wa magoti na nio mahingite cukari ucio uguo ati nio magie nikuo kuria cukari uri nginyagia thaa ici ri gatagati-ini ga cukari kiro milioni 1 no cukari kiro 52 uhithukitio na ningi undu hihi urarakaria andu aingi ni gukorwo riri macira-ini maya mothe ma ngukumio nginya uyu wa KEBS ni njikanirio uyu anyitwo na mahitia aroka akauga ni uyu ngwiciria ni undu wa wanja ukoretwo gituma a Kenya magakorwo mathititie ithiti ciao haya na kumanagia na hau uguo ri ti wega twikorwo tugigithie na mbere tutige gukihutiriria hau uguo muno tondu mwerekeri ni ahota gutuingata ha tutarikitie na ti wega ni uria mundu aya tukorwo tukiingira haha Shakahola kuria mutito-ini wa Shakahola kana ketuge ni mugunda no mutito kuria Shakahola kaunti-ini ya Kilifi ukiri na mĩĩrĩ thiĩte na mbere na gũgĩthikũrio tondu andu ni makirirwo makihinge nugo macemanie na mumũmbi na andu magĩgĩkuo uguo mundu gwitwo minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki hari na undu arakorirwo akiuga ni araririe mundu gwitwo Wanja na undu wa mwanya arauga mutito ucio kana mugunda ucio thirikari irabanga kuutua mugunda wa kiririkano ni mundu uria wiyumiritie ku ni undu utari woneka guku bururi-ini na ngwiciria na njira na ihenya ni undu wa ndagikari au niho tukuga kamwe gakuera mawoni kuma kuri mundu gwitwo Nyambura atire hihi kuringana na mukenya wa gikiro gia thi ikinya riu thirikari irenda gukinyukia ati mugunda uyu tuike wa kiririkano ni ikinya riega kuringana hihi na ngwiciria kiririkano kiria njui kiega na gia fatari undu mwega ukiririkano ni undu mwega wanekika undu ucio ni mwega muno mungitura mwiragira nikio na gukoragwo na museum centers cia guthi kwirorera nyamu ndo azin maundu mega no ndigwiciria mundu ukwireirwo ni andu Shakahola no akene muno ati kundu kuu nikuo kurithiagwo ati hingo ciothe gugakoragwo hihi na date irathio kana andu marathi kuona ati ukaiguaga umuthi ni rukurathi kuonwo kuria mwaro wanyu kwakwiriire kuria muthuru waku akwiriire kuria ciana ciaku ciakwiriire ati riu undu ucio ni kurathi ugicokagio meciria-ini maku undu wa kwehereire koguo ndikuona undu ucio uri mwega na hanini tondu kindu kiega gikiririkano ni kiria gikikite kiega no ti kindu kiuru ni ukikiririkana in fact ni wege go stress kana giku disturb mentally koguo ni kindu kinya kingirwaria andu meciria kana ni ta kuonia andu ati mundu gwitwo Mackenzie ari na mahinya na ari na mahinya na nikio tura mukenerera ni turakenerera undu uria reka undu ucio ndwina mbica njega mundu gwitwo Wanja ngwiciria no igua mundu agitanya mundu gwitwo Nyambura akiuga nduri na mbica njega na ngwiciria no gatagati ka mawoni ma Akenya ndereti iyo ndigwiciria no tuhote guthie na mbere tiguthie na mbere reke tugire uhoro tugire tuwe mweke wa gukorwo twirikire karia kuindikiria no weka mweke wire mwiroreri wa ceceni Ithaga TV uhoro umugire uhoro ni thengio muno ni eroreri a Ithaga TV ni twakena ni gutwirorera ona gwata gututhikiriria na no wega biu nigetha ona wewe hari oriri ukorwo we mwenye ukimenya hena andu ona maracaba ta uria uracaba koguo ihoya inene ni ati tunyitanire tuhoe Ngai uria uri iguru tondu Ngai witu ni ungihota gucenjia bururi uyu witu no ti mundu wa thi thengio ni gutwirorera mundu gwitwo Wanja ona nie mweke ucio no guo nguoya ndingihinga nyumba mwithiini uguo riu ndirenda mume niguo hinge nyumba niguo kanyire mweke ucio niguo nguoya gucokeria ngatho mwiroreri wa ceceni Ithaga TV gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia rĩrĩ twarĩkia kũrĩkĩrĩria he mũgĩkũyũ ndĩraiguire akiuga kwagĩraga gũthũkĩte ũguo nĩ kuga tũrĩ ona mwĩhoko maũndũ nĩ mekwagĩrĩra rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri nĩ mwĩhoko witũ no gũthiĩ na mbere na gũkorwo mũgĩcagũra ceceni Ithaga TV na kwenda tabarĩra ya bũrũri handũ wa rũma kumanagia na hau nĩ wega naniĩ ngorwo ngĩgĩkĩra konji ngorwo ngĩkanyĩra tabarĩra ya bũrũri handũ wa rũma ngatho cia mwanya mũno makĩria we wakorwo tũranĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya thaa ici twakorwo tũgĩtiriha na makĩona marĩa twakorwo tũkĩhutĩrĩria macio nĩ marĩa mekĩrĩirwo ritũ gũkũ bũrũri-inĩ na marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka ũndũ ũmwe na kwĩyumĩria mũno makĩria nĩ twakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ wega ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria Ithaga TV, Facebook, TikTok, Twitter, YouTube, Instagram tũrĩ kuo nĩ ũgũtũkora na no waranĩrie hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ũrona hau ũguo ũngĩenda tũke gwaku
no ukorwo kiarania hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ĩyo na tũgũka tukorwo tukiaraniria nawe ukorwo gĩtunyita ũgeni na no tukene mũno makĩria tutirarĩhia. Haya, o nginyagia mũthenya ũngĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui.